Thiko ya gatatu ya mweri wa 11 ni aikorwo igitiruka na muhako kwa ati we ni wagitidia thayo muthenya wa gatano ina ni ndaikare giti giki ni getha ngoro gikumenyithia maria andiki aitu magetinda makimatha gukwari kwa Muthingi TV no mbere diary atwambe twamukire matema mamo. Mamwe wa maria tukuharirie ni ati shira wa afitha munene murugamiriri wa ruhonge rwa Nhif Richard Kerich wa shiringi milioni 117 guteanirio ni wagi wa wira. Mudurume umwe wa miaka 39 guthitangwo andi kunyitikana na shukari wa maigirira ngonia 160 gukwari county ya Isiolo. Today the cabinet approved Public Audit Amendment Bill 2023, which will enhance the Auditor General's independence and transparency to ensure proper utilization of public resources. Thirikari gutariria mitaratara igathikite anigo gutigira ruhonge rwa KRA ni rwagia maciaro mao mothe. Nake Muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake agucoka kwa thutha wa gucera thiko 4 guku abururi-ini. Amau aria matemo jitekeria na gitio kinene ngoro gikumenyithia mana magitinda makihanika guku bururi-ini mutamburuko uyu witu na ukoroki wa mukira mwena wa YouTube ari Muthingi TV na gwa mwena wa Facebook ni Muthingi TV ukoro gitugitigira ndomereri yaku ukoro gitirorerera kana uraikoro gikirorera Mohoro maya Hwaiini wa umuthi uri mwena uriku na tukirika mohoro-ini maitu ni ati afitha munene wa ruhonge rwa NHIF Richard Kerich na ngiana ni makoretwo Kweheria Ngukumioini ni mucirithania Eunice Nhif thutha wake gukorwo makirwo ati ni makoretwo makiungumania ciringi milioni 100 gutumakiria maciringi milioni 100 guturuma-9 kuria makiretwo ati kana kuria mucirithania Eunice aikoretwo akiuga gutire wira ukoretwo kionania kana ukoretwo ukionwo cira-ini ucio atukorwo tukiamukira riboti iyo makiria. Uria wari afitha munene murugamiriri wa ruhonge rwa Nhif Richard Kerich hamwe na aruna ake ana riu ni meheranirio na ngukumio ya milioni 116 na iria ciirikanaga ciarihirwo thibitari wa Meridian Medical Center mwaka-ini wa 2011. So the upshot of this judgment is that I find that the prosecution has failed to prove its case beyond reasonable doubt against the accused persons on all the counts that they have been charged with, and I acquit them forthwith. Itua riu rirekereirio ni mucirithania wa kurwa na ungumania igoti-ini ria Milimani Eunice Nyoto muthenya wa umuthi akiuga ati mwena wa thitango ndunaneana wira muiganu wa kuonania ati atano aya ni makuruhanirio na marihi ma kigina kiu na makiria ateterithia ati bodi ya ruhonge rwa NHIF ni ekiraniire ngirimiti na thibitari wa Meridian Medical Center makirumirira watho. False pretense as follows: any representation made by words, writing, or conduct of a matter of fact, 5 elements. That the accused person made a representation of existing or past fact to the complainant. Representation must relate to a matter of fact, either past or present, but not in the future. That the representation was false. That the representation was intended to deceive. That is, that the complainant was in fact deceived by the representation. And that the accused person made a representation of existing or past fact to the complainant. Richard Kerich athitangirwo hamwe na maafitha angi a NHIF David Chigi na Marwa Chacha na aria matana kuruhania na ngukumio ya mbeca icio kuringana na aira 39 aria mararugamitio ni mwena wa thitango. Richard Kerich, Marwa Chacha, David Chigi, Peter Ngonjiri Wambugu, Ndiba Warioko, and Meridian Medical Center. The charges are as follows. On the first count, the first, second, third, fourth, fifth, and sixth accused persons are charged with conspiracy to defraud contrary to section 317 of the Penal Code.
The particulars of the charge are that on diverse dates between December 2011 and February 2012, at NHIF building in Nairobi area within Nairobi County, the accused persons conspired together with the intent to defraud the National Hospital Insurance Fund of Kenya shillings 116 million. Atano aya riu marekereirio kurumira gicunje kia 210 kia Criminal Procedure Code kiria gitikiritie cira guteanirio angikorwo mwena wa thitango nduri na wira muiganu. 50 for a member plus 4 dependents. Paragraph 5(4) states that payments to the healthcare provider shall be made quarterly. Adi-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Nake mũndũrũme wa mĩaka 39 nĩ akorirwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Isiolo thutha wake gũkorwo akĩnyitĩkana na cukari ũrĩa umĩte mwena wa Somalia kũrĩa agĩkorirwo agĩthikĩrĩrio na akorwo akĩrekererio na bodi ya ciringi 100,000 na kũrĩa cira ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 22 mweri ũyũ. Mũndũrũme wa mĩaka 39 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ inene rĩa Isiolo agĩthitangĩrwo mahĩtia ma ũici wa mĩhuko 160 ya cukari ũrĩa ũrekũĩrwo nĩ wa kuma Somalia. Hassan Nadan Guyo ahofanĩirio akiumagaria cukari ũyũ ũrĩa wĩna lebo ya Saha agĩtũmĩra lori tarĩki 1 Novemba mwaka-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mwena wa Gabatula kaunti-inĩ ya Isiolo. Rĩrĩa mũndũrũme ũyũ akinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Isiolo Edward Simonjero mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ aregire thitango na hau aheo bodi ya ciringi 100,000 kũringana na mũruti wa wĩra wa rũhonge rwa KRA ũrĩa wathũrimire cukari ũyũ. Augĩte atĩ nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 35 kuma ũhũri wa biacara ĩno gatagatĩ ka mweri wa Julai na wa Novemba. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Maina. Nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyitanĩire na rũhonge rwa kũrĩha magoti nĩruo KERI ũndũ ũmwe na aruti a magoti matiganĩte mwena-inĩ wa Mombatha gũkũngũĩra mũthĩ wa rũhonge rwa kũrogota magoti kũrĩa agathĩrĩirie rũhonge rũrũ nĩ wĩra mũkinyanĩru ũrĩa maraikorwo makĩruta. Mbere ya Ruto nĩ auma na mũcemanio na minista thigirainĩ wa iregi mwena wa Mombatha kũrĩa maikorirwo makĩhĩtũkia ndereti nyingĩ. Kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kwa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto anyitanĩire na arĩhi a igoti ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũrogota magoti manĩrwo KRA gũkũngũĩra mũthĩ wao kũrĩa magathĩrĩirie nĩ wĩra ũrĩa mararuta harĩ gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere. Is special because as a nation we are taking the moment to appreciate exemplary individual and corporate citizens for their patriotism and commitment to the performance of their civic obligation to pay tax. Rũhonge rũrũ rwa kũrogota magoti nuthu ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna marakorirwo makĩrogota birioni 586 gũturuma 9 gatagatĩ ka mweri wa 7 na wa 9 makĩandĩkithia nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 8 gũturuma 7 kuna mwaka mũhĩtũku maragotire kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 541 gũturuma 6. Riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ Humphrey Watanga rĩu Ruto akiuga motungata ma thirikari marĩa mekĩrĩtwo mũbango-inĩ wa kĩrĩu nĩ macũngĩrĩirie hanene harĩ kuongerereka gwa kĩgĩna gĩkĩ. By digitizing over 13,000 government services has gone a long way to enhance revenue performance. Gũkĩrĩ na ũguo thirikari hĩndĩ ya gũthondekwo kwa bajeti ya mwaka wa 2023-2024 yatanyĩte kũrogota mũigana wa birioni 665 gũturuma 9. Rĩu makĩandĩkithia kwaga gũkinyanĩria na namba ĩno na mũigana wa birioni 79. Hĩndĩ Ruto nĩ amagathĩrĩirie nĩ mĩtaratara ĩrĩa maigithĩtie kwa mũhiano arĩ nĩ kwandĩkwo kwa arogoti a igoti a gũthiũrũrũka mabiacara-inĩ matiganĩte nĩguo kũrehe ũigananu mĩrĩhĩre-inĩ ya magoti kũrĩ andũ othe. As a move to enhance the revenue mobilization capacity and taxpayer compliance through service-oriented, citizen-centric methods of facilitating voluntary compliance in keeping with our fundamental commitment to decriminalize enterprise and enable all levels of business from micro, small, medium enterprises all the way to global multinational companies to meet
their tax obligations. Bereda ya Ruto ni mwana mucemanio thingiraine wa iregi uria uri Mombasa uria mahetukirie ndereti ya guthurimwo kwa muingi marehine ma igoti itemini ria kurogota kigina kiganiru gia gukuria bururi uyu mugaru na gukomba. The Cabinet approved Public Audit Amendment Bill 2023, which will enhance the Auditor General's independence and transparency to ensure proper utilization of public resources through audits and maya mokite oriri a Kenya mathiete na mbere na gukaya kuongerereka kwa magoti maya undu umwe na thogora wa muturire. Ngiribotera Muthingi TV riakwa ni Maina wa Mushoe. Haya, ndikirikana wewe ta Mukenya ni unyitite itemi gukorwo gikoria ruhonge rwa KRA. Hihi ni ukoretwo ugiritana kana ukoretwo gifa return ciaku? Tukidina mbere ni ati gikundi kia Italian Space Agency kuma mwena wa Ngomeni ukore kaunti-ini ya Magarini ka Kilifi ni matugite thirikari na ceceni ya kiriu ya borithi iria ni nyumba ya gorofa imwe na theru wa abici cia maabitha a ugitiri wa abica niguo kugacirithia ugitiri mwena ucio. Kamiti ya ugitiri mwena wa Kilifi itongorio ni commissioner wa kaunti no Joseph Watt, akomanda wa kaunti Fatuma Hadi hamwe na maabitha angi maugite thirikari ni ranyi na unyitaniri na gikundi giu ni gutigira ati muingi handu waruma ni magukorwo makiamukira motungata kuma ceceni-ini iyo. Kugacirithia ugitiri Kilifi iri ta njira ya kugacirithia ugitiri itura-ini ria Ngomeni kiria kiri gicigo bunge kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi. Kambuni ya Italian Space Agency ni thondekete kambi ya borithi iria igathikitwo mitambo-ini ya kiriu. Nyumba ino iria ni ya gorofa imwe thondeketwo uu ati iri na cioro hamwe na wabici cia maabitha a borithi. Akiaria hindi ya uhinguri wa nyumba ino, murugamiriri munene wa kambuni ya Broglio Malindi Space Center Engineer Munze Jaja augite ni manyitanire na thirikari ya kaunti gutigirira ugitiri ni wagacira gicigo-ini giki. My name is Munze Jaja. I'm the CEO of Luigi Broglio Space Center Italian Space Agency. It's a mainframe of intergovernmental agreement, so we have a tight collaboration with Kenya Space Agency as an implement agency foreseen in the intergovernmental agreement. So going through the main activity of implementing the intergovernmental agreement, we are just right now received the Kenya priority on space activity. Mwena-ini wake commissioner wa kaunti Joseph Biwott ni atugiritie kambuni ya Italian Space Agency o hamwe na kambuni ya Kenya Space Agency ni wirutiri wao gwaka kambi ya borithi undu uria ugite ni ukugacirithia ugitiri makiria. Kuona nyumba ino ni ikiritwo kamera cia CCTV. I think as the county commissioner for Kilifi, we are so impressed with the support, the CSR support from the Italian Space Agency and also our Kenya Space Agency for supporting our police. We have been trying so hard to send the police here because the government is investing a lot in Ngomeni. You saw 2-3 months ago the president was here dealing with the blue economy at Kichwa Chakati. Also, secondly, the government through Coastal Development Authority, they are also doing a lot of work here. Soon we are going to tarmac the road from the main road up to this place. Yeah, we want to open Ngomeni and also our development partners, for example, like the space agencies here. We want to make sure that in the next, within a year, they have a very good, very nice road to access here. Murugamiriri munene wa Kenya Space Agency Brigadier Hilary augete ni maguthi na mbere kunyitanira na kambuni ya Italian Space Agency gutwarithia na mbere tabarira ya uguria wa icigo itiganite bururi-ini. Okay, my name is Brigadier Hilary Kipkosgei. I'm the Acting Director General at the Kenya Space Agency. As you probably know, the Kenya Space Agency is in collaboration with the Italian Space Agency of exploration and exploitation of space technologies and services for socio-economic development. The Malindi Space Center, what is currently known as the Luigi Broglio Malindi Space Center, is a strategic facility that brings together the Italian Space Agency, the Kenya Space Agency, and by extension the two governments, the government of the Italian Republic and the government of the Republic of Kenya,
over collaboration in exploitation and exploration of space science and technologies for socio-economic development. This facility was established way back in the 1960s. It is currently offering very critical services, not just for our country, but also globally. First of all, it provides tracking services for launches of rockets that actually launch satellites into orbit. That is the one critical service. So rockets that are being launched from the Americas, French Guiana, that go out into space are actually monitored and tracked from this facility. That's a very critical service that is offered to the global space community. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Njeri wa Ndung'u. Na thutha wa icera ria thiku inya guku bururi-ini muthamaki King Charles ekorwo agitiriha icera riake kuria akiri mukuria mwena wa Mombatha kuria ikorirwo akiumagario hamwe na mutumia wake kuria aikorirwo agitiriha icera riake kuria mwena wa Mombasa Memorial Cathedral kana aikorirwo agigirwo urigiti muingi kana aikorirwo akigirwo urangiri munene agithie ku mwena wa Cathedral. Kuambiwa umeiba, unajua huyu shika hata senti moja ya mtu. Nilifungwa sababu ya shilingi ngapi? 44,000 according to the accounts. Na nikafungwa bila fine. Walikuwa anasema first ni mwanamke. Na huyu mwanamke hata sio kamili according to them. Ndio hiyo siasa sasa ikaanza. Na si ya watu wote. Unajua ni ile excuse wanatafuta. Nyamazeni pote kata wewe. Ule tena. Nayo mihango ni ya mathomo ni thararire thukuru-ini wa University wa Jaramogi Oginga Odinga ruhonge-ini rwa Siaya thutha wa arutwo makiria ma 500 kwiyumiria na kurugana magitetia hoguku wa ugitiri. Arutwo acio mahingire barabara ya Bondo guthie Awelo makenda urugamiriri wa thukuru ucio gucenjia. Arangeri aria mari thukuru-ini ucio kuona ni magite wigiririki wira-ini wao. Arutwo a thukuru wa University wa Jaramogi Oginga Odinga ruhonge-ini rwa Siaya ni makururirie mathigi na guthararia mihango ya mathomo thukuru-ini ucio magitetia ciiko cia uhoguku wa ugitiri iria ciongererekete thukuru-ini ucio. I'm Ezekiel Omondi, a third-year student. The reason as to why we are here today is because yesterday some goons entered the female hostels and they were interrogating the students, trying to take those students unexpectedly. We fought with them as comrades and we arrested most of them. One of them whom we arrested, we gave to the watchman. Arutwo aya aria makuihuirwo ni matuko ya ni mamenereirie arangiri a thukuru ucio makiuga ati ni magondereire hari wigiririki wao kuona makoretwo magite indo ciao ta laptop hamwe na machini ingi na makiria nginyagia andu a
mucio kuigira thukuru-ine matari momoria ndeto iria iraiga miturire ya arutwo acio hatikaine. Laptop zinaibwa mara mixer Yesterday we were attacked in our hostels. Our boys rescued us, and then the person was released by the security. We lost so many things. We lost the mixer of the CU, and we lost a laptop. We are trying to fight for our rights. We lost the watchmen. They can't drive us. Arutwo acio riu ni mahinyiriirie urugamiriri wa thukuru ucio kuingirira gatagati na gutigirira ati arangiri acio ni macenjio na makiria thukuru ucio wuirigwo niguo kugacirithia ugitiri wa arutwo acio. Providing security. How can an intruder get inside here? We accept that people do get here. Even students come at late hours. Maybe we can say that they assumed it was a comrade. But we want the security to be changed. Can be started. We want to see if the watchmen here are always in a deal, in a coordination with these people who do attack us. We are losing so many things. Hadi-ini ha Muthingi TV ritwa riakwa ni Chege wa Johi. Haya na riboti yao ni raikorwo kihakanyaga kwa kabere akorwo gigikirwa korwo githie kuraihu kwa nate gicokereria agire na mage maige gukari kwa Muthingi TV. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikala wanikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ni kwenda mulo Lord, I lift your name on high. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive office that is conveniently located at the heart of the medical and legal services square within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong Road. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story.
Nitwacokereria gukwerekwa Muthingi TV Mohoro Hwaiini wa umuthi aikoni hindi urayikorwo ukihingurira mutambo wa Muthingi TV. Karibu sana atukorwo tugikumenyithia maria tugikuhaririirie na tugicoka kiondo-ini gitu. Mbeũ njithi ni moretio makorwo makĩingĩrĩra urimi wa kĩrĩu niguo organic farming urotanyitwo niguo kwigwatira kanyamu muhuko-ini. Gikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Motherland kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mbeũ njithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo maikoretwo mayukana rĩciria rĩrĩ na gũkorwo magĩthomithia mbeũ njithi ũrĩa mangĩkorwo makĩgwatĩra kanyamu. Gikundi gĩtongoragio nĩ mbeũ Nyaga kiria kiroraga uhoro wigie gucenjia kwa riera oro hamwe na mawira kuri mbeũ njithi. Muthenya wa umuthi nimeyumiririe niguo gubundithia muingi uria mangihota kuhurana na ucenjia wa riera ihinda-ini riri. Ikinya riao ria mbere mambiriirie kuhanda miti cukuru-ini, itanya riao ari guteithia arutwo kumenya bata wa miti niguo mathare rucio rwao. Mutongoria wa gikundi giki augite ati nimerutire guthomithia ayuthi othe niguo mahote gutaukwo ni urimi wa kiunduire, wona mwihoko wao munene ni ayuthi ingi mari urimi-ini. Tumira kwa ni mbeũ njithi tukahota kumaguciriria na tugakorwo na initiative ya kuhota kumeta na kumera atiri ona mino tubote wika farming to the blue collar jobs and all that tukamera na mono mapote wika. Oho ni ongereire na kuga ati mundu o wothe angienda kwanjia urimi uyu ona arikia githomo giake ambiririe na urimi wa mahua kana wa avocado. Product that my venture into organic farming mostly ni turora indo ta nyanya, tukarora indo ta mishiri, tukarora indo ta kales, indo ici ci thĩinĩ mostly the horticulture products. Bado wakora na indo ta dozi cio mostly mundu angihota ku farm organically. The market is better for organic farmed avocados compared to an organically farmed. Aikari yake mugumo na gikeno ni undu wa gikundi giki kurehe uhandi wa miti wona ni kumateithia kuiga riera rihoreru oro hamwe na uthaka. Guku makiuria andu thuma munene na munini kuingirania na urimi uyu. Mundikia thiini wa itura ria kia mugumo kwina kupanda miti thiini wa cukuru itu ya kia mugumo o iria ikoretwo etena miti na ni turakenera undu ucio tondu andu metura ni maumirite monde ni kuonania andu ni marerewa kupanda miti ni ndui o ta buria president witu arauga tupande miti. Mubango uyu wa kuhanda miti na guthoma urimi wa kiriu kaunti-ini ithatu Nyaga, Meru na Murang'a. Umwe turabatara ma youth na arimi arĩa within the 4 counties iria ni Kirinyaga, Meru, Nyeri na Murang'a. Handũ-inĩ ha Muthingi TV njĩtagwo Wambui. Ngatho cia mwanya wa Maina ni undu wa riboti yetu tuma mwena wa Kirinyaga turuge nginya kuria mwena wa Nyahururu kuria haho ni yumiritie thibitari-ini wa Nyahururu rifaro kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimo wa higo. Njira nene arigitani sector-ini ino urigiti wa murimo uyu ni maikitie ritana kuri aikari a mwena uyu uko maicera thibitari-ini gweka ithimi kurigita murimo uyu utanarwara. Okay, to start with, now that the focus today is on kidneys, what I will want to say is that before someone is identified to have kidney disease, most of these patients come to us when it is something that we are in the run to ensure that we get these patients early and we avoid the implications that come with chronic kidney disease, and to ensure that we do not get to the last stage at presentation. I will advise all of us, as healthy as we might feel we are, we make a point of having regular checkups. Take your 5 minutes, take your 10 minutes, go to the nearest facility, have your BP taken, your sugar monitored, so that with early identification of symptoms, we are able to ensure that you do not progress to the last stages of these diseases. And once you have been identified, like say today you are told you have diabetes, you still have a long life to live. When we manage you and when you take it seriously, that whatever you are told by the doctor you do, you still can lead a
So in as much as we can, let us avoid taking drugs over the counter. When you have a clinic, please come so that we review you, we review your drugs. No aciari nĩ moretio kũrora ciana ciao ihinda rĩrĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ rũtha ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ Rosalinda Nyawĩra augĩte atĩ kũringana na thibindi ĩrĩa nenda cirakũra nayo no mũhaka magerie kũhũrana na ũtambia wa extremism. Mũnene wa gavana wa Laikipia Ruben Kamwe augĩte atĩ ateti nĩ macũngagĩrĩra hanene kũhotomia andũ anini kũmacũngĩrĩria kũhũthĩra nenda ũru. The world is changing and we are also changing, and so even our strategies must change. We cannot fight this vice without proper strategies, because we are now going into the era of Internet of Things, artificial intelligence, and this technology is not just being upgraded for us who are good, peace-loving citizens. Even the terrorists, even the criminals will take advantage of this same technology. Beginning from the strategy we have now and that we are refreshing, we have what we call the county action plan. Every county has an action plan on what to do as far as violent extremism is concerned, depending on how this threat manifests in their counties. So in counties that have been heavily affected by the threat of violent extremism, maybe because of proximity with the combat theaters, we do countering of violent extremism. I can also not forget about the political angle. Many other times, we politicians also become as a tool to enhance extreme violence and also making our use not toe the line in terms of good morals. So we have been having a good discussion. We have deliberated on what the politicians they have a role to play. We also have noted the enforcement officers, be it the national angle, be it the enforcement officers from the county. All of us in this discussion about National Counter-Terrorism Act 20 review, all of us have a role to play. We were not able to exhaustively discuss. Na vanene ya arutwo kuma kaunti-inĩ nini ya Pokot ya mũhuro nĩ maremagwo gũthiĩ na mbere na mathomo thutha wao kwaga bithi, kuona atĩ kũrĩ na ũgĩkinaĩ ũnyitĩte kana anyitĩte hamwe na aciari nĩ moretie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno hĩndĩ ya kũrugũria thukuru wa ũkomo wa St Stephens Chepkoko ũrĩa ũrahũthĩrire mirioni 9. Aciari nĩ moretio kũhĩmbĩria mathomo ma ciana ciao matekũremwo. Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Chief Elisha Lumuton, Chief wa Kabionge location. Changamoto ambayo tuko nayo hapa ni mambo ya school fees kwa wanafunzi wetu, ambapo wasasi wengi hawajibiki kwa mambo ya kulipa fees, ambapo inafanya wanafunzi wabaki nyuma kimasomo. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo tuko naye hapa. Alafu ya pili, kuna structures ambayo mashule zetu zinakosa kama vile bweni. Ukipata shule ya kutwa, wanafunzi wengi wanapotelea katika centers kwa sababu hakuna wale ambao wangemsaidia aende shule. Hivyo hapa ingewezekana tuwe na shule ya kulala kwa wingi, ambapo wanafunzi wetu wangepata nafasi ya kusoma. I want to say we are privileged as a community and we are grateful for the funding, the donation and the building of this hostel, which will go a long way to improve the quality of education, not only of this school, but of this particular community, the sub-county and the entire county. God bless Major General Mutai for this charity work. Tunashukuru kwa jengo hili. Sisi ni wanakandarasi ambao wanafanya kazi katika eneo la West Pokot.
na riboti yo nä ĩraikorwo kana ĩraikorwo ĩgĩtekanya kangĩ gagũkorwo tũgĩikĩria nakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ tũgĩcokereria kũrĩa iharo-inĩ na kuonguĩra ũrĩa ciana cia atumia ciatinda ikĩgarĩka ndũgakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ nĩ ndĩracokereria. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa ni kwiyumba kamwe na mumo wa Ngai ino ni kwenda mundo Lord, I lift your name on high. Mũndũ o wothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba, no nĩ kĩĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha na nĩguo ngoro yake ĩiganĩre. Na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya waki na ũgemu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na kambuni ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Afrika irathĩro na ĩrĩa ĩkũhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mũgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kĩmani ngũhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugĩire gũkũ na Vision Capital gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Twacokereria gũkũ kwa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene ajitikire ngoro ngĩgũtwara kũrĩa iharo-inĩ na tũkĩambĩrĩria mbĩtĩka cia ngathĩ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ cio mbĩtĩka cia National Super League. Mũthenya wa rũciũ nĩ igagĩkorwo ikĩhũrwo cabi kiumia kĩngĩ na maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Mathare United magatũngana timu ya Kajiado, timu ya Rainbow matũngane na timu ya Mulembe, timu kana ĩrĩa ĩtongoretie ligi NSL Mara Sugar makao makionana na kirafu kia Modern Coast Rangers. Acio beteka iria nene gũkũ bũrũri kana iria nene gũkũ bũrũri-inĩ arĩ cio beteka cia nacio nĩ tanyĩtwo gũkorwo ikĩingĩra kiumia kĩngĩ na maũndũ magĩkorwo maikara gĩthemba gĩkĩ. Sofapaka makorwo magĩtũngana gĩrabu kana makorwo magĩtũngana na timu ya Talanta Nzoia Sugar makorwo makĩrorania na timu ya Kariobangi Sharks, nao City Star makorwo magĩtũngana gĩrabu kia AFC Leopards. Na rĩu tũkĩroga merĩ matatũ nginya kũrĩa mwena wa Ngeretha, maũndũ magaikorwo makĩhana gĩthemba gĩkĩ. Fulham
makoro magitogana team ya the Red Devils kana niyo kirafu kia Manchester United. Man City makoro magitogana team ya Bournemouth. Burnley makorane na team ya Crystal Palace. West Ham United amanyitogana na team ya Brentford. Sheffield makoro magikogania na team ya Wolves. Na Everton makoro makirorania na team ya Brighton. Na ripoti ya Korea mwena wa ligi ya Ngeretha ni raikorwo gitu akana ni raikorwo ekirekereria Mohoro Hwaiini wa umuthi gatho cia mwanya kuri we no gitwarana na ithuĩ muthenya mugima kumaria gukire ginya riu gatho cia mwanya kuri andiki aitu aria matigirira ati makoro makirioga kaunti ciothe handu cia ruma etha makoro magitumenyithia na gatho cia mwanya kuri mundu gwetwo Oscar ani ndu wa ripoti cio cia mathako gatho cia mwanya kuri atoikorwo atukirutithania na wena no makindu gwetwo camera mundu gwetwo aizo no makindu gwetwo graphics style kana tabitha nio kiuma kindu gwetwo directing na kimundu gwetwo Kariuki Wando ati no aikorwo muhaririria munene wa mohoro mau na itana ikorwo gikiumira mundu gwetwo aizo akiri na birthday umuthi aizo eshiragia ndire thauti ya kumuinira no muthi ni gukorwo gikimuinira happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aizo. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aizo. Happy dear Aizo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aizo. Haya, Aizo turakwendithiria maisha maraihu muno urokorwo kiendagwo ni Ngai ndikwenda kuga na atumia na besha kuma guku kwa Muthingi TV tugakwendithiria muthenya mwega waku wa guciarwo ejo ni ukorwo gitwe form twikorwo tukirekereria haha nie atishemania muthenya wa rucio ari muthenya wa Juma tukorwo tugithie kuria iharo-ini atufarira aria metameta cia mathako na kuongwera kiumia kiu uria kuraikorwo gugiikara nie reke idekeria hau getka wa boy wa jao we wa fata araria mwaki